Amukirange idisha TV miaraho ya muthenya wa umuthi ni mwihoko wakwa ate muthenya waku wa Jumani ukiambiririe oro wega ari tariki 18 mweri-ini wa kanana mwaka wa 2023 gunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ritwa riakwa ni Waitherero wa njoroge no beredaya eke twamukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Muruto umwe wa university koragwo ni aici a mahio mukuru-ini wa Kirio. Thukuru wa Ajira ICT kaunti-ini ya Kirinyaga kwambĩrĩria mũtaratara wa gũthomithia arutwo mathomo ma kũhũthĩra mitambo ya kĩrĩu. Aremi a igwa kuma ithũĩro ria bũrũri wa Kenya gũikia ikaya kũrĩ thirikari kwaga kũhinga iganda cia igwa. Na nguririkanie no ukorwo ukiaraniria nani kugerera kuria nenda-ini citu cia ukinyaniria kuri mwena wa YouTube @Muthingi TV, kuri mwena wa Facebook Muthingi TV, kana page-ini yakwa ya Waitherero wa Njoroge. Na na ripoti yake hani ati family imwe kuma mwena wa Piston na Kapiego ni makaire makihota kana magetha kihoto kia muruto wao na uriani wa cukuru wa university na ni thutha wake kuragwo na njira ya kiriga kana akorirwo akiuragwo ni aici a mahio na kuringana na andu a family maugite ati mwanake uyu aratharikirwo ni itoi ici ari mihango-ini ya ureithia na kumutiga mamuhura rithathi undu uria makaire thirikari ya bururi wa Kenya makoro makimateithĩrĩria kuona anake aingĩ ni makoragwo makiuragwo riria marathie na mbere na kureithia. Hi. Mwenye aliwawa, mimi ni Asla, nasomesha watoto wengi. Kijana wangu huyo angeenda Maseno na mwingine wakapianga, wengine wako Pumbo. Wanyama imechukuliwa, ng'ombe nalima huko hakuna usalama. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Davis Bigot MCA, na tuko hapa kwa huzuni mkubwa sana kwa ajili ya kijana ambaye aliuliwa na wale wako wezi wa mifugo Sepoko na wakaweza kuchukua ng'ombe. So mimi kama kiongozi tulikuwa tumekubaliana wote kwamba tunapenda amani. MCAs wa West Pokot tumekutana na waziri siku 3 kabla hiyo ndege nyeupe kushuka Kipstone Kapushin. Leo hii tuko hapa mochari kutoa mwili ya kijana ambaye aliwawa. Na tunaposimama hapa, kijana huyu ambaye ameitwa university angejoini mwezi wa 9. Tunaipoteza kiolela. Na ningependa kuomba serikali kitu moja, kwamba serikali mko na haki ya kulinda wananchi na mali yao. Kama vile tumeambiwa hapa, hii incident ili happen almost 600 meters tu kutoka kambi, na response haikufanyika ile timely na ng'ombe yote imeenda. Mimi ningeomba serikali kitu kimoja, tafadhali waziri wetu Kindiki, wewe ulishuka hapo Kalia, haichapita wiki moja, but 3 days baada ya wewe kutoka kuna ndege ililand hapo. Na wakati ndege ililand hapo, immediately after like 6 hours kuondoka saa 12 by saa 3 kesho asubuhi mtu anawawa. Na hii incident haicha happen mara moja. 2019 alikuja Kapushin Monday, Tuesday kijana kutoka Kamoi anaitwa Kutum akawawa. 2022 akakuja the same place, kijana ya Betaikwa akawawa. Juzi amekuja Monday baada ya Kindiki kuondoka, kijana tena amewawa. Sasa tukajiuliza ni nini huyu mtu anajua na hii ukora, ama ni coincidence? Hata kama ni coincidence, inaweza kuwa hii incidence 3 na the moment akilana ndege yake hii kitu ina happen. Because hata tumeenda mari, tumeenda mingle, tumeishi pamoja, huwezi tofautisha. Lakini the moment huyu akikuja kuna shida, lakini suluhisho ya kudumu
Tuliambia Waziri Kindiki juzi, utusaidie uweke KDF Kamalogon. Riboti yake ha muno makiria kuma Korea itura-ini ria Pistona na twikihoka ati family iyo ni ukorwo ikiona kihoto kia mwana wao. Tugithii na mbere ati buje magithina na guthinika bururi-ini ni undu wa wagi wa mawira. Mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ambĩrĩirie gũkorwo magĩthomithia mawĩra ma nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ kũgerera thukuru wa Jira ICT ũrĩa wĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga, na magĩthiĩte na mbere na gwĩcokeria ngatho aikari a mwena ũcio na makĩria kaunti ĩno nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩhingũrĩte cukuru ũyũ na magĩkorwo magĩkĩmahe kamweke ga gũkorwo magĩthiĩ gũthoma oro ũndũ ũmwe na gũkorwo magĩetha mbeca ciao cia gũthii wa na mbere. Ni program ya thirikari through the ministry ya ICT innovation ya gũteithia andũ arĩa matena wĩra, especially youth, mabate kwĩandĩka gũtũmĩra kĩndũ tũreta internet. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩkũbatarania thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ arenda kũruta wĩra online, kĩndũ kĩa mbere nĩ ũkwenda kĩndũ twĩtaga internet. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ ũkwenda kĩndũ twĩtaga smart device. Smart device no ĩkorwo ĩ laptop, no ĩkorwo ĩ computer, no ĩkorwo ĩ smartphone, no ĩkorwo ĩ MacBook. Iyo nĩ ũkũbatarania. Koguo Ajira bũrĩa ĩkaga kana Ajira bũrĩa ĩrateithia a youth ĩramateithia kũmekĩra kĩndũ tũreta infrastructure, access to infrastructure, access to training. Youth arĩa maraumire thukuru na arĩa me university arĩa maraclaim gũtirĩ mawĩra, ngũmwĩra program ya Ajira nĩra empower youth thomithia online work na nĩmekũhota ku earn good money and make a living out of it. Online nĩ wĩra ũtũũre ũngĩ na andũ nĩ marateithĩka. Ũngĩhota kũruta wĩra wega nĩ gũteithĩka. Borake nĩ ũkũhota ku access internet, no access a gadget ta laptop kana smartphone. Ndũkamĩhũthĩre tu gwĩka maũndũ marĩa wĩciragia nĩ mega, mĩhũthĩre ũrute wĩra na nĩ ũgũteithĩka. Na tũgĩcokeria ngatho thirikari ya kuma kũrĩa kaunti ya Kirinyaga nĩũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩhĩmbĩria mbeũ njĩthĩ na gũkorwo magĩmathomithia mawĩra marĩa mangĩrutĩra matagũtinda magĩthiĩ kwandĩkwo nĩ mũndũ. Tũgĩthiĩ na mbere na kaunti ĩno ya Kirinyaga nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ ĩiyũkĩtie kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rukanga kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩguo kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ. Rukanga nĩyo kambuni ya kerĩ kũneana ũrũgamĩrĩri wayo kũrĩ thirikari ya kaunti thutha wa kambuni ya Kiriwasco gũcokereria moko-inĩ ma thirikari mweri mũhĩtũku makĩaranĩria na makĩheana ũtungata mũkinyanĩru kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga nĩũndũ wa gũtiga nĩ magacĩrithia ũndũ ũyũ wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno. Ya kambuni ĩno muthenya wa muthi ni tuma na stakeholders meeting ni undu wa gucenjia the ownership ya company tabara mowe watho ni ugite to be safe we need to score. Hindi ya mũcemanio wa mwaka wa amemba a kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rukanga nĩguo kwarĩra maũndũ megiĩ ũramati wa kambuni ĩno hamwe na maũndũ megiĩ ũtungata wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga. Impact 14 we were 98, impact 98. Amemba aya nĩ mahĩtũkĩtie kũneana ũrũgamĩrĩri na ũramati wa kambuni ĩno kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩgũkorwo ĩgĩtabarĩra maũndũ megiĩ ũtambia wa maĩ na kĩgĩna gĩa kambuni ĩno. Muthenya wa muthi ni tuma na stakeholders meeting ni undu wa gucenjia the ownership ya company tabara mowe watho ni ugite county government ni magĩrĩirwo nĩ kũbeana safe and clean water. Afitha munene ministry-inĩ ya maĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe Peter Mũrĩmi augĩte rĩu kũheanwo gwa kambuni ĩno kũrĩ thirikari ya kaunti nĩguo gũteithĩrĩria harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere, kuona nĩ marĩigaga keheri kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere mĩhang'o ya kambuni ĩno mũgarũ na hau kabere kũrĩa maronaga kĩgĩna kuma kũrĩ marĩhi ma maĩ. Ndumana level water ni undu wi everywhere thĩinĩ wa country nondi as a county government kindu gitagwa PC kana performance contract na board of directors. Bodi-inĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩkĩnyihio
undu uria uguteithiriria kunyihia kina kiria kirahuthikaga hari misara. Turenda ku live at our means na kulingana bara our brother stakeholder auga Rukanga is not a big company tondu kwina 3 ways ya ku establish a water service provider na Rukanga is a small company. Twauga twambe to reduce the cost na njira imwe ni ku reduce the number of directors marari 7 moka 5. Kambuni ya Rukanga niyo ya keri kuneana uramati wayo kuri thirikari ya kaunti thutha wa kambuni ya mai ya Kirinyaga niyo Kiriwasco gwika mweri muhituku riu makiranira kuheana utungata ukinyanire kuri muingi wa Kirinyaga. Iyo ni milestone mwenene muno kuma kuringana na uria turona mitaratara ya kaunti twikirire tondu before how ndiratuheaga budget na riu ni na possibility ya ukoro turikagirwo budget provision yao. Ndeto egi mai maria maroragira na hathara iria kambuni ino ikoretwo igithie ikeyumiria hindi ya mucemanio uyu murimi akiranira ati magukorwo magithurima arugamiriri o ndumwe na aruti a wira a kambuni ino na niyo mari koragwo magikuwa murigo wa hathara ino. Twarora all those causes cia non-living water ire mwena wa company tubote ku streamline wako ni mwena wa staff tumeba tungika na staff aria marabota gwika ara mareka maundu bara matagiriire nigetha tukoma ku reduce non-living water. Anyiti itemi a kambuni ino ya Rukanga ni matugiritie mogaruruku maya makiuga riu utungata wa mai matheru ni ugukorwo gikinyirira muingi wothe wa Rukanga na matura maria marigiceirie. Andu-ini ha Muthingi TV riakwa ni Mwangi wa Murugi. Ngatho cia mwanya kuri thirikari ya kaunti ya Kirinyaga gitongorio ni gavana Cecily ni ndwa guthi na mbere na kurutira aikari wira tugithi na mbere ni ati arimi aigwa guku bururi-ini na makiria kuma gicigo kia ithwiro ria bururi ni mahoete thirikari kuhetukira mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kuhingura iganda cia guthia igwa iria ikoretwo cikihindurwo kwa ihinda na arimi aya hamwe na ene ithei ici makiariria andiki moho marakaya makiuga miturire yao hatikaini kuona biashara ciao na urimi wao wa igwa cikoretwo igithukira migunda-ini undu uria moretie thirikari gukorwo ikihingura iganda ici kuona igwa ciao irathie na mbere na guthukira migunda-ini. Sande, mimi naitwa Morris Nasiche Kudondo, mkulima wa miwa kutoka Matungu sub-county na Mamali ward. Kitu ambayo imetuumiza kama watu wa Western sana ni kuhusu kufunga kwa factory za kusiaga miwa, na the right honorable William Ruto ambaye amefunga viwanda, na sisi tuko na karo mingi, tuko na mahitaji mingi, miwa mingi imeanza kuharibika kwa mashamba. Ombi langu ni kwa rais ya kwamba afungue viwanda, miwa ambayo tuko nayo kwa mashamba ikatwe isiagwe ili tuwe na sukari. Na pia katika ukulima wa miwa ndio biashara, na kama anaweza funga biashara ya mtu abruptly, hiyo inaonyesha kwamba mtu huyo maisha yake atakuwa yameharibika. Sasa tukifungiwa miwa sisi wote upande wa Western, hakuna cash crop yoyote yenye huwa tunapata, tunategemea hapo mahali. Hata mtoto kwenda nursery, kama uko na miwa unasema miwa ikikua utaenda paka secondary. Sasa tutapata wapi ingine? Ni hiyo tu. Millers wakiendelea kuwa in place, wakiendelea kukata miwa, inakuwa ni afueni sana kwetu sisi kwa sababu inatusaidia katika mahitaji yetu. Kwa hivyo langu kuu ni kuomba serikali iweze kutamatisha ufungaji wa viwanda, na ikiwezekana, mtukufu rais, jambo la kusema uagizaji wa sukari bila kikomo. Na West Kenya ndio kampuni pekee yake katika nchi hii yetu ya Kenya ambayo inalipa mkulima kwa shilingi 1500 kwa tani moja ya miwa. Sasa hatujui kwa nini rais umefunga mambo ya miwa, na hali miwa zetu ziko kwa shamba na tunataka tuvuniwe hizo miwa tuweze kupata mapato kwa maisha yetu. Kwa hivyo tunaomba hivi kwamba ile miezi 4 ambayo umeweka ni miezi mingi sana, kwa maana tuna mambo mengi yanaweza kufanyika kwa ile miezi 4.
na twekihoka thirikari nĩ ĩkorwo ĩkĩigua ikaya rĩa arĩmi a igwa bũrũri-inĩ. Riboti ĩyo nĩ ĩkorwo ĩkĩhe kanya ga gũkorwo ngĩrikĩria ndũgathiĩ haraya nĩamu nĩ ndĩracokereria tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri watindia. Mutorera-inĩ ũyũ nĩ gũtongana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake tikĩhĩ. Ndakĩmenya nake ngoma tikĩhĩ. Nĩkĩo niĩ Njeri wa Mwangi tũkĩte na tabarĩra ya rũgano rwaku kagĩa na kamweke ga gũtwĩra marĩa wanagerera na gĩthomo kĩrĩa wathomire kũrĩ macio mothe. Nĩ o Juma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Muthingi TV, kĩhumo gĩa gũtherema. Nitwacokereria oro rĩngĩ mwĩroreri wa Muthingi TV angĩkorwo nĩngora hingũrĩra karavisheni gaku wĩigue wĩ mũciĩ tũthiĩ na mbere na kuona ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Rĩrĩ kaunti ya Bungoma yandĩkithĩtio gũkorwo ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtwarithia na mbere ciĩko cia ũndũire mũhetũke nĩ ihinda wa mbara cia kĩmũciĩ ũndũ ũmwe na ũruithia wa mwana wa kairĩtu. Aikari mwena ũyũ nĩmamũkĩrĩte mathomo ma bata ma gũteanĩria ũndũire ũyũ na nĩ mathomo marĩa makinyanĩirio nĩ thirikari ũnyitanĩri na bũrũri wa Finland. Rĩu aikari aya nakĩranĩra kũhĩmbĩria ũndũire mwerũ wa gũteanĩria ciĩko icio cia tene. As a man nimediscover ya kwamba kuna kitu ambayo vitendo ambavyo vinaendelea huko divisi si mzuri, and as from today I'm promising this congratulation ya kwamba tunaenda kubadilisha 1, 2, 3 through the public baraza to sensitize our people. Kwamba kumbe mimi ndiye nilikuwa na shida. Hizo shida zote zenye zilikuwa zinatokea zilikuwa sangu. Shida, mtoto wangu alikuwa amekunywa bangi na nikauliza mama akafanya kunificha, so nikapata tu kwa jirani na nikaona vibaya sana. Unaweza ishi namna gani kwa poma na wewe ndio msimamizi? Ni kitu gani ukiwa msimamizi ile ambayo unaweza fanya? Kulingana na hii masomo imenikusa site kwa ajili imekuja kinyumbani. Vile sisi watachoni huwa tunafunza watoto ukiwa nyumbani kuwa responsible, kuwa mtu ile ambayo unajua ni kitu gani unafanya. Usiwe na haraka ya kusema ati kupika ndio suluhisho. Tugithiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria ngũrani kuma ciama ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ nĩ maigĩte thĩ mĩrũgamo ya kĩũteti na kũnyitanĩra na mũmbunge wa mwaka Vincent Musyoka gũcakaya nyina wao ũrĩa ũkuĩte kumana na ndwari. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Mutungule Stephen Mule wa kĩama kĩa Wiper, mũmbunge wa Kagundo Fabian Kule na kĩama kĩa Grand Dream Development Party, mũmbunge wa Masinga Joshua Mwalo ũrĩa wĩrũgamĩtie kĩũmbe hamwe na minista wa ũgendi
mĩthuri ithaka na ũndũire gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Penny na Malona. Atongoria aya nĩ monanĩtie wendi wao gũkorwo makinyitanĩra hamwe thĩinĩ wa ũtongoria oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩrutĩra mũingĩ wa kaunti ĩno wĩra. If we will be united, Cumberland will be blessed. And we will be like the blessing, the dew that falls on the head of Aaron through the beards all the way to the footsteps. And so, kwa hiyo machache tuungane. Proper. Kwa sababu kwa sababu we need the unity of the entire Kamba. And I want to report to you Waziri. Hata jana all the students leadership of university kutoka Machakos County walikuja bunge and we hosted them with Mheshimiwa Mwali. Hatutaki kuacha mtu nyuma. I know the MCAs will be here tomorrow. Pole sana kwa watu wa Mwala na vile vile tumefurahi kuona watu wote wameshikana, watu wa siasa wa mlengo ingine hii, sisi wote tumeshikana tumalize hii. Kwa hivyo mtu aseme Wakamba hatuko pamoja. Wakamba tunaachananga watu wakati ya siasa. Ni vile tu ile kula mingi Wakamba ilienda opposition, iko outside the government, lakini sasa hivi kuna negotiation, tutawasongea mahali waingie mahali. Tutawasongea kwa kiti mahali wakali. Asante sana. Umweroreri wa Muthingi TV jitikiria tukorwo tukihiuka imwe kwa imwe nginya kuria iharo-ini na tukiambiriria ni ati mugwimi bao wa kemera-ini kia 2020-2021 kaini nene guku bururi-ini gia Kenya Premier League niwe Eric Kapaito arikitie guthamira kirabu-ini kiria kihambatagĩra ngaragano-ini ici cia Tusker FC thutha wake guthamira kirabu kia Arba Mich kuma bururi-ini wa Ethiopia, na Kapaito arakorirwo akiandikanira akandarathi ya mwaka umwe na timu ino. It's a great feeling, a great blessing. Kwanza nashukuru God because I believe ni one of the biggest big teams in the country, you know. So kuchezea team kama hii, it's a blessing na nashukuru Mungu sana. It was not that hard because ukiangalia pia the team, the structure, the ideas wako nao ya ligi. Ukiangalia pia wamekuwa wakiwin league, so ni club yenye imejipanga poa. So haikuwa hard hivyo. So venye tu niliapproachiwa na management, nikawaambia iko sawa ina no. Mabao I believe team imenichukua to score goals. So naomba tu God pia anibless nikue fit, and I believe nitapata hizo mabao yenye nafaa kupatia team. Kwa team lazima pia uskondo team pia iwin. Na unajua every time kwa striker team ndio inakuja mbele first. So kwangu naomba tu ni double digits goals itakuwa fiti sana. Timu ya bururi wa mubira wa Kafuna ithiete na mbere na kwandikithia maumirira mega mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kia Africa iria irathie na mbere na ukorwo igĩthakĩrwo bururi-inĩ wa Cameroon, na strikers marakorirwo makianũra bururi wa Burkina Faso na set ithatũ kĩharo-inĩ kia Pali Sports Arena, na ũmũthĩ magũkorwo magĩtũngana na timu ya bururi wa Uganda kĩharo-inĩ gĩkĩ. Mwiroreri wa Muthingi TV hau niho tukorwo tugikirira gaturumo mohoro maitu ma thaa ici ngatho cia mwanya kuri we wakorwo ukinyitanira nanie muthenya wa umuthi, ngatho cia mwanya kuri andiki aitu a mohoro aria makorwo makiriuga thiini wa kaunti ciothe 47 gutigirira mohoro maya ni wakorwo ukimamukira na njira iria yagirire. Ngatho cia mwanya kuri we wakorwo ugikinjindorera miaraho ya umuthi kwira tukorwo tugicamania wona ciarikia kwihanda
saa imwe ya hwaini thiĩ na mbere na kwĩrorera Muthingi TV arĩkĩo kĩhumo gĩa gũtherema rĩtwa rĩakwa nĩ Waitherero wa Njoroge.